Ngai arorire akĩmenya JCM ndĩngĩtongorio nĩ mũndũ wa PhD. Yeah, Gũkũ ĩrenda o mũndũ wĩna ngoro ya tha. Praise the name of the Lord. Mũndũ wa PhD angĩratinda gũka akĩmwĩra listen to me Jehovah said that you gonna come alive say hi. Na ndareherwo mũirĩtu ta ũcio ũtarona haha. Gũkũ rehetwo mũirĩtu ũtarona tondũ nĩ kũĩkaine ũrĩa warehwo mbere yake nĩ arĩ ngoro yake. O Ngai atwaraga mũndũ na niĩ rĩu nĩkĩo hihi itangĩtwo kũhunjia kũrĩa kwaragio na gĩthũngũ. Tondũ tũtihotaga nao na niĩ ndingĩenda. Hey, reke njĩrwo ndĩrahunjĩria gĩkũyũ tondũ matirabatara Ngai. Niĩ ndikũhota maũndũ macio. Ĩhĩ ma nao na kũhu- na kwĩragwo na mekĩragwo nginya kanyamũ haha makerwo na gĩthũngũ remember you are preaching 5 minutes. Niĩ nyendaga kũhunjĩria andũ a ititani. Mũndũ ũrahunjĩrio ithaa kĩingĩre. Nĩ kahora ithuĩ tũhana ngari ũhonokio witũ tũhana ngari ya ndithũrũ. Nĩ gũrurumio tũkĩhũragwo mbombo. Nginya tũrĩgamba vrum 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 kwĩrwo "Ah, kanitha wa Kangema nĩ woya nĩ woya nĩ waikia ndogo nĩ waikia Akura. Nĩ tũhana ũguo and we are not in competition with anybody we are okay with our blessings we are okay with our God we are okay with our level we are okay with our standards ithuĩ twĩ sawa tiga kuga bishop ũrĩa ndahana bishop witũ I cannot become ndirĩ wanyu na nĩkĩo itarĩ wanyu na nĩkĩo itarĩ wanyona kwanyu na nĩkĩo niĩ itagatuĩka wanyu na nĩkĩo wanyu ataragia gĩkũyũ inyuĩ iganĩrai na gĩthũngũ reke niĩ yakwa twaranagĩria ruga tũrahotana maandĩko mauga ona ũngĩaria ruga ũtoĩ wĩcukaga we mwene yes can we ona mũtusi ararĩ mbunge na akĩũria are you with us I'm with us. akiuga yes I'm with us. na Gachagua akĩhagũrwo bata nĩ communication communication andũ manyitane ndoiga atĩrĩrĩ Yeah. ona itekuga na gĩthũngũ nĩ mwanyita ũrĩa ndoiga maũndũ-inĩ ma kĩrathimo rĩ ndũrĩ kũraya you are not very far from where God says I am blessing you ha ndoiga atĩrĩrĩ reke mahetũkio othe nĩ mahetũkio othe no gũkũrio atĩrĩrĩ gatagatĩ ga ciana ciaku ciothe rĩ kwagĩte o kamwe gatigarĩte akiuga atĩa kekũ Nake akiuga ũũ, Eh, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kahinga nda wakahinga na erũru. erũ ona tũmũtũmĩte mũtitũ ũcio ona ndangĩikara mũciĩ gwake nĩkũ gwake nĩ mũtitũ praise the name of the Lord Eh, ici ci. Eh? Hena hangĩ ũraigua ta Ĩ haha nĩho. Eh. Ĩ, Eh. Samueli agĩkĩra Jesi atĩrĩ, Samueli akĩra Jesi rekania agĩrwo rekania rĩu agĩrwo nĩ ũndũ nĩ tondũ tũtikara thĩ niĩ ndirĩikara thĩ o nginya ambe o nginya oke. ndĩitĩrĩrio ũũ maguta Hey. mũtikuona njikaire thĩ Samueli akiuga atĩrĩrĩ ah, ndoiga atĩrĩrĩ Eh. arĩa makuĩte mbeca ciaku Eh. matigaikare thĩ nginya ũrehwo Matiko- arĩa makuĩire Yeah. ciana ciaku destiny matigaikare thĩ nginya ũrehwo Yes. arĩa makuĩte rũciũ rwaku matigaikare thĩ nginya rĩrĩa ũrĩrehwo they will never have rest until you succeed ndoiga atĩrĩrĩ Samueli akiuga tũtirĩikara thĩ o nginya Aha. he ũndũ mũhithĩtwo kũmenya nona arĩa meumĩrĩtie kuoya kĩrathimo kĩa Daudi Ah. nĩo merirwo mũgĩrei arĩa maneumĩria makĩenda kĩrathimo gĩaku Aha. neke moke mainamĩte Aha. kana maigue nĩ kũmbũka Aha. kana nĩ gũkuruma Aha. no rĩa mũico no marĩũka makwĩre tuma kũrĩa Aha. na nĩ tuonanio harĩa no gwatuĩka ti ithuĩ our brother tũrona tarĩ we tageria gwĩciria makĩambata na Daudi kuma rũru rĩ mamwĩraga ciugo irĩkũ geria gwĩciria ũtigĩtie ihinda inini mũno we ũkire haha ũgĩciria wĩ kũraihu ũtigĩtie ihinda inini mũno ũgĩrwo gĩthaka na rĩrĩa mũgatua gũcokania nao magathi magĩkwĩraga atĩrĩrĩ wagĩitĩrĩrio maguta ndũgagĩtũriganĩrwo wona wagĩtuo mũthamaki wa Isiraeli Daudi witũ Ĩĩ. andũ matarĩ magwĩta Daudi witũ Aha. witũ nĩ eyumĩria Ĩĩ. soon very Very soon nĩ kũrĩ andũ mekwanjia kuga nĩ anyu na ndũmoĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekwanjia gũgwĩta cousin na mũtirĩ mwacemania family meeting. Very soon kũrĩ andũ magĩkũruta gĩthaka. Wega nĩ atĩrĩrĩ, matinanduta taũni, mangĩra gĩthaka. Arĩa mũrona ta mwĩ gĩthaka-inĩ, gĩrwoi. Whoever is in the wilderness, gĩrwoi. Arĩa mũrona ta mũthirĩire gĩthaka-inĩ, gĩrwoi. Arĩa mwatũmĩtwo gĩthaka nĩgetha mũgathirĩre kuo, gĩrwoi. Wa mũico mũrĩthika thĩ, ona ndikwenda vaci ĩngĩ, reke ndĩkie na vaci ĩno ndũgamĩte haha. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre ũndũ mataramenya nĩ ũyũ. Uga ĩĩ. Mũndũ ũyũ magĩra gĩthaka rĩ, aracomoka gĩthaka na wĩira mwerũ. Hĩ, mũtithikĩrĩrie. Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Na aini arĩa mwĩ gũkũ, tondũ ndĩramuona mũrĩ aingĩ gũkũ, mũine message ĩno. Mwangĩra gĩthaka, no kĩthaka kĩrĩa mwangĩra rĩ, ti kahĩĩ ga thoguo karĩa mwatũmĩte gakarĩithie. He mũthĩgi andũ aya maingĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, Dan, mwangĩra gĩthaka, no kahĩĩ karĩa mwagĩra gĩthaka rĩ, ti karĩa mwatũmĩte gakarĩithie. Niĩ mwandũmĩte gĩthaka ngakue. Nyita haha njuge wega. Na ndĩrakwĩra haha ũkũingĩra wambatĩre karĩma gaka, tondũ we ũbatiĩ kũgera irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha, we nĩkuo ũbatiĩ kũgera. Ta thikĩrĩriai, mwangĩra gĩthaka no kwandĩka kaũndũ gaka handũ, tondũ nĩ akandirikana. Mwangĩra gĩthaka, no mũndũ ũrĩa mwagĩra gĩthaka rĩ, ti kahĩĩ karĩa mwatũmire gakarĩithie. Mwagĩra mũndũ ũragĩte mũrũthi, mwagĩra mũndũ wanoraga mũrũthi, mwagĩra mũndũ ũroragire nduba, mwagĩra mũndũ ũragiririe gabũri ga baba karĩo nĩ mũrũthi. You are not only coming for me as a boy, you are coming for me because I have proved to God that I can lead Israel. Ti inyuĩ mwatũmana mũngĩre, mwangĩra tondũ already nĩ nyonetie Ngai no hote kũmũtongoria. Ndĩroragire mũrũthi mũtoĩ ũrokĩte kũnyita kori ga baba, ndĩraũnyita, ndĩraũraga. You are not only coming for a David, you are coming for a person who has proved to God that I can lead and govern Israel. Toka mũndũ mwagĩra, na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, rĩrĩa mũkarathimwo andũ mamũrie mwaruta kũ mbeca, merei atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũnangora werũ-inĩ, tiga kũnjũria ciũria cia taũni. If you never found me in the wilderness, don't me ask me questions of a person who is living in a town. Wangora nyumĩrĩte, tiga kwenda kũmenya ũrĩa ndĩrekanire na njũi, tiga kwenda ũrĩa ndĩrekanire na mĩrũthi werũ-inĩ. That is my testimony, that is my story. Angĩkorwo kĩrathimo nĩ gĩakwa, mũkũngĩra werũ-inĩ. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ mũtiragĩra kahĩĩ ga thoguo karĩa mwatũmĩte gakarĩithie. Mwagĩra mũndũ ũratamburire mũrũthi, mwagĩra mũndũ ũratunyanire kori. Before mũngĩre, nĩ ndĩronetie Ngai no hote. Ndikũhunjia rĩngĩ. Itanatuĩka bishop, ndambĩte kuonia Ngai no hote. Praise the name of the Lord. Na tondũ nĩ ũhoete, na tondũ nĩ wonetie Ngai no ũhane mũndũ mũtongu, arogũtongia rita rĩrĩ. Na ndoiga atĩrĩrĩ, andũ matikanakũrie warutire kũ mbeca, angĩkorwo matiakũrĩtie warutĩte kũ thĩna. If they never question the source of your poverty, let them not question the source of your success. Hey, andũ akangema nĩ mũranyita gĩthũngũ. If they never questioned the source of your poverty, let them never ask or question the source of your success. Andũ acio no gũkuona marona ũgĩthiĩ na magũrũ ndani, andũ acio no gũkuona marothiĩ ũgĩthiĩ na magũrũ mũhĩa, no matiũĩ mĩrũthi ĩrĩa woragire ũtanehanda Naivasha. Mũndũ ndagakũrie Kim nĩkĩ ũrahunjia Limuru, tondũ matiũĩ ũkĩingĩra mbathi Malindi watigire woraga mũrũthi ũrĩkũ. Wacemania na andũ makũrie, ĩkaĩ Beni watuĩkire bishofu, nĩ mambe manjũrie itanamba kũneo mũthĩgi nĩ mĩrũthi ĩigana nyambĩte kũrũnda ĩtano ya kori ka baba. Praise the name of the Lord. Ĩkaĩ wagũrire ngari morie nĩ mũĩ mĩrũthi ĩrĩa ndarekirie rĩrĩa ndathiaga na matatu na rĩrĩa ndetagĩrĩra ngari stage angĩkorwo mũtiakorire ngĩũraga mĩrũthi ĩyo tigai kũnjũria na wambatie gĩcicio na ũhũre ngari. If they never saw you destroying lions, destroying beasts in the wilderness, they cannot understand why you are happy in your glorious moments. Praise the name of the Lord. They cannot understand why you are thankful. Matindaga magĩciria kanitha nĩ kwĩrutithia ũrerutithia indo bishop one. Matindaga magĩciria kanitha nĩ mbeca ũrerutithia nĩgetha cionwo nĩ atungatĩri. Let me tell you, matiũĩ ihoya rĩrĩa wahoyaga rĩrĩa warĩ bũrũri-inĩ waku wa wagi. Matioĩ ruo rũrĩa wageragĩra rĩrĩa woragia mwathani ngahota atĩa gũthiĩ heane ta andũ arĩa. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu atukuzwe. Ni wangapi wanasikia anasema ukweli? Haya, karibisheni seneta wenu wa kaunti ya Murang'a. Amen. Gatama thi wikarire giakwa. Ndani ndakuhe rutha. Muriithi ikarira giakwa gatama ikarira hau. Amen. Praise the name of the Lord. Karibu sana Senator Nyoto. Amen. Ona eno nĩ njũĩ woka wĩ online. Nĩ ũkũnyitaga ũrĩa tũroiga. Bwana Yesu atukuzwe. Ta rora ũcio mũrigainie mwĩre angĩkorwo ndũĩ ruo rwakwa. Mwĩre ndora nĩwe ndĩrera. Mwĩre angĩkorwo ndũĩ ruo rwakwa. Rĩrĩa ndĩrageragĩra werũ-inĩ, tiga kwenda kũmenya gĩkeno gĩakwa kiumĩte kũ. This is so powerful. This is so deep. Ĩra ũcio ũngĩ rĩrĩa ũtanyonire ndĩ mũhunyũku, tiga kũnjũria ndehaka maguta maingĩ nĩkĩ. Angĩkorwo ndwendire kũmenya ndahunyũkĩte nĩkĩ, tiga kwenda kũmenya ndarurio nĩkĩ. Praise the name of the Lord. Tiga kuga ciana ciakwa ina ko ciako atĩ tondũ cina nda nene, rĩrĩa nda na mũgongo wao wanyitanĩte nduoragia mbaru icio cioima kũ. When people become successful, don't be bothered by their source. If you are never bothered by their source of pain, wona andũ magĩtheka tiga gũtinda ũgĩkinyĩra tondũ ndwamenyire rĩrĩa marĩraga rĩ, nduoririe marĩragio nĩkĩ. You never question their source of pain and tears. Never question their source of happiness. Praise the name of the Lord. Wona single mother marĩa tungu na magũrĩte ngari ciao, tiga kũmeta maraya. Angĩkorwo ndwendire kũmenya mararaga ciana ciao me wika nĩkĩ, you never know. Rĩu mathiĩ graduation ya mũriũ nĩ tũĩ mwana ũcio athomithĩirio nĩ ng'ania. Angĩkorwo ndwendire kũmenya mwana wake aingatĩtwo nĩkĩ, tiga kwenda kũmenya agaga kũingatwo nĩkĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ amaiguĩrĩire tha, don't question their source of happiness. Mũtumia ũcio wa ndigwa ona rĩrĩa mũrũme arakuire nĩguo aranorire arakenire nĩ ũguo. Reke ngwĩre, angĩkorwo ndwathire kuo mũrũme muoyo kũria mũrũme mũkahĩnjĩte nĩkĩ, tiga nake anore. It is none of your business. We ndũĩ mĩrũthi ĩrĩa ũragĩire werũ-inĩ, we ndũĩ mĩrũthi ĩrĩa tamburĩire werũ-inĩ. Before you came for me, God saw my effort first. Magĩthiĩ kũgĩra Daudi, and listen to this. Magĩthiĩ kũgĩra Daudi, already Daudi nĩ approveire Ngai atĩ no ahote gũtongoria Isiraeli. Na nĩkĩo maandĩko moririe Saũlũ ndekũnjũraga, akĩrwo Saũlũ ndegũkũraga, we ĩka ta ũrĩa njugĩte, wĩra waku no kwamũra ũrĩa ngũgwatha. Na nĩkĩo ndamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona seneta wanyu okĩte haha na nĩ mũndũ Ngai arathimĩte, ndingĩmũitĩrĩria maguta. Ũyũ wĩra wake ti gũitĩrĩrio maguta, wĩra wake nĩ gwĩka ũũ. I, Joe Nyoto, do solemnly swear that I shall diligence my diligence dues to the so help me God. There is a very big difference between a vow and anointing. It's a very big, big difference. Praise the name of the Lord. JCM. Bwana atukuzwe. JCM. Tera ũcio mũrigainie, tiga kũnjũria njuĩrĩ yakwa ĩthakarĩtio nĩkĩ. Angĩkorwo ndwandutire mĩcege, Tigana naniĩ. Ĩra ũcio ũngĩ tiga kũria kĩhara gĩakwa kĩrurĩtio nĩkĩ. Angĩkorwo ndwahakire maguta no andũ a Kangema, gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa mũthia kũrĩ inyuĩ, kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtikaingĩra kwene. Whatever that belongs to you will never know other people's gates. Reke ndekererie ũrathi rĩu. Amũkĩra ngari ya mũciĩ waku, amũkĩra mũgũnda waku, amũkĩra gĩkeno, amũkĩra thayũ, amũkĩra riri, amũkĩra ngumo njega. Ũrohingũkĩrwo nĩ mĩrango ya gũkũ bũrũri-inĩ ona ya mabũrũri ma na nja. Jehova aroreka ũrĩa waremetwo nĩ gwĩka ũhote gwĩka rita rĩrĩ. Jehova arotũma o moko marĩa mambĩtie biacara na ĩkĩharagana nĩ macoke oho rita rĩngĩ, tondũ rita rĩrĩ nĩ ũgũtoria, rita rĩrĩ nĩ ũkũhotana. Ũkĩra Keni, ndikũhunjia rĩngĩ, na ngorwo maigua ta itanarĩkia kũhunjia ona inyuĩ mũtikahera nji ngũkinyia hau. No kiugo gĩkĩ no ndĩũka gũkĩrĩkia kanitha wa Kangema on a Sunday service. Praise the name of the Lord. Ndinaigua ta kĩarĩka, nĩ ndĩũka gũkĩrĩkia on a Sunday service. Ndakuja kuimaliza. Ndinaigua he handũ ngũtigĩtie, tondũ andũ nĩ matũhũthĩtie mũno, andũ nĩ matũirĩte mũno, andũ nĩ matũmenete mũno. O ũrĩa mũrona aya makĩmenwo kũrĩa bunge na kũrĩa senate, andũ nĩ matũhũthĩtie mũno. Ti ithuĩ twerire Ngai aingĩhie mũgĩkũyũ, ti ithuĩ twerire Ngai aingĩhie mũgĩkũyũ. Nĩ kuonia tuonirie Ngai twĩ werũ-inĩ atĩ no tũhote gũtongoria bũrũri ũyũ. Angĩkorwo o ũguo tũigana tũkĩnyũrũragio nĩ tũhotaga kũmarũgamĩrĩra na igoti, ona ũtongoria no tũhote. Bwana Yesu atukuzwe. Ũngĩtara Kangema harĩa ha kĩhũngi kuma mũico nginya mũico, nduka inyitanĩte ũũ. Ũngĩthiĩ na gũkũ Wanjia, kuma rĩu hau ndatara nduka nginya mũico nĩ ngamĩra inyanya. They can ignore. Ayayaya, tauga ũguo. They can ignore, They can ignore, but they will never argue but they never about the facts. About the facts. Inyuĩ ona ndiũĩ kana njũke mbunge ĩyo ndĩmerage ũguo ndĩroiga, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩiganania. Eh? Gataũni kanini kaigana kahuro kanyitanĩte nduka ũũ nginya nĩ ihĩaga, ĩkagwatia ĩno ĩngĩ, ĩkagwatia ĩno ĩngĩ, ũcoke ũigananie na gũkũ Baringo mũgũnda wa mũndũ nĩ ĩka 70 na ndarĩmaga. Gũtirĩ thungura ĩngĩheo ca, gũtirĩ thwari ĩngĩheo ca. Ca ĩthondekagĩrwo harĩa andũ mahihinyanĩire. Ndanathiĩ kũhunjia kũu and I know ndathire kilomita 40 na ndakorire mĩciĩ ĩtatũ na nĩ manyata. No we ũrerwo wĩ mũtongu tondũ kwĩna sewage kwanyu, maĩ me hau. Na ti ithuĩ twerire Ngai arehe kĩrĩma haha na mbandĩa maĩ maikũrũkage matarĩ bob. Tigai gũtũtarĩra hinya wa Ngai, tara hinya ũrĩa tũngĩhũthĩra ta andũ. Bwana Yesu atukuzwe. Icio nĩ kũrĩ hĩndĩ gwĩtaragwo mbunge mũraia arie. Njĩtai Njohũ. Praise the name of the Lord. Ti ithuĩ tũigire ũguo. Mount Kenya yauga SHA ĩthondekwo, nĩ tũĩ gĩtũmi gĩa tuge SHA ĩke atĩa. Andũ aya mũikarĩte haha, ĩno nĩ constituency ng'ima. Ũngĩthiĩ Garissa, gavana wa Garissa athuragwo na kura 4,000, gavana wa Kiambu athuragwo na kura 2 million. You cannot equate, ndũngĩiganania. Ĩno nĩ nĩwona ĩno ũũ rĩu nĩ mũcemanio wa gavana na kũu etanĩte mũmũthure, ona no mũmũne aikare nacio mũhuko. Gũkũ gwitũ nĩgetha athurwo aturumaga mũico wa Nyandarũa na agaturuma Keno. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Maũndũ maya matingĩiganana na andũ metia kĩrĩa gĩkĩ hao. Tigai kuga nĩ kũnegena maranegena. Nĩ inyuĩ ndĩratũma mũthiĩ muge gũ kĩhũngi na ya kĩhũngi, tondũ wĩ mũhoreri mũno we. Ũthiĩ uge nĩ niĩ ndagũtũma, uge ndatũmwo nĩ bishop wa JCM, oiga agĩkũyũ metia kĩrĩa gĩkũyao. Nĩ matige gwĩtwo a kabira, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kabira yao. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ kabira yao? Gũtirĩ. Ũmũthĩ ũyũ korwo ndahunja na gĩkarenjini gĩothe haha, kwanja rũciũ ingĩatũmĩrwo DCI, menywo ndaheirwo gĩbandĩ atĩa na rĩtwa rĩa kĩ rĩa Gĩkũyũ. O mũndũ nĩ arĩ kabira yao. Na ũma nĩ atĩ niĩ ndĩ, I'm a leader just like you. It's only that I'm a spiritual leader. Na ndingĩenda onani kũhunjĩria cirika arwaru, ndingĩenda kũhunjĩria cirika matarathomithia kĩ ciana, metia basarĩ tia kabira, maretia haki yao. Kana ngorwo ti ũguo, nĩ gũkĩeherio gũthuranaga makĩrwo matikoimagĩre. Bwana Yesu atukuzwe. Na nĩ tũramenya kwĩna icera rĩa president rĩoka rĩ, ithuĩ nĩ tũgakena na tũkoria ciũria, kana tiguo? Tũkoria kĩ ciũria. Mũtikanatinda mũgĩka maũndũ maingĩ, inyuĩ mũkoria kĩ, na twĩna ciũria nyingĩ cia gwĩka atĩa, kana mũtirĩ na ciũria? Niĩ gwitũ nĩ Nyandarũa, githĩ tiguo? Moka kũu rĩ, niĩ njũrie Methũ areheririo gĩtĩ-inĩ nĩkĩ, na inyuĩ moka gũkũ mũrie Nyoro areheririo gĩtĩ-inĩ, Nyũtũ areherio gĩtĩ-inĩ. Mũrimũ acokia ciũria na tũcokerie tũiganĩre, tukamumagaria nginya keno na marigũ na maembe na iria na mbũri. Macani akeyũmithĩrie. Si ni ukweli? No kanie ndahũra siasa ndanyitwo mũrĩithi mũkĩoerere kanitha, lakini si ni ukweli unasemwa? Naam. Amen. Kana karia ge guku kahana o kana ka Western, kana kana ka Nyanza, kana kana ka Eastern, ciana icio nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ ihanaine. Are we together? Oh, yes. Na gũtirĩ ka Mũkenya tondũ ke mwena ũyũ na Mũkenya tondũ e mwena ũrĩkũ? Ũrĩa ũngĩ. E mwena ũrĩa. Sisi wote ni wa Kenya, tupendane na viongozi wafanyie watu wote ka Kazi. Ndaigua kwa Pastor Ken kwĩna nginya mũikamba, si ni ukweli? Na ndirĩ ndaigua kĩhũngi augĩte barabara nĩ yambe ĩrũgame nginya mũikamba ũcio ambe acoke ku arutaga mawĩra mothe makinyangwo nĩ mũndũ wa gũkũ na ũrĩa ũtarĩ wa kaunti ĩno, na ageka gwetha kũndũ kũrĩkũ. Kwa hivyo sisi wote ni wa Kenya. Kenya ni moja, tufanywe watu moja na ukabila ifanye nini? Iishe. Na ithuĩ tũtirĩ ukabila, no ũrĩa mũndũ egũkĩraga rũcinĩ akora akĩaria kĩ na wĩtĩkie Kenya nĩ ĩmwe. Kana kau ndaiyũkia haha ga Keni kangĩtwarwo Rift Valley kaigwo mũciĩ ũmwe, kangĩkũra gakĩaragia ũrĩa gakora kũu. Ithuĩ twaririe Gĩkũyũ nĩ gũikara mũciĩ, nokorwo mũrĩithi wĩ mworia ũkĩoywo nĩ mũtumia waragia kĩ? Gĩkũyũ. Ta rĩu ndũng'ũ ũcio Ngĩkora. wĩ thutha ũkĩmũrora, ndũng'ũ ũcio ũnguaga rĩ, ĩyo ti Maathai? Ĩyo. Nĩ ũkabi. Ĩgĩkora kĩmende ũrĩa maragia gĩka atĩa? Ithe ndiona nginya mabatha ma Catholic athũngũ na maragia kĩ? Gĩkũyũ. Mwathani aroiga ũmweterere, no nĩ tondũ makorire gũkiugwo atĩa ũguo roigua seneta Nyũtũ. Na ndũkamake rĩrĩa ũrathiĩ kwarĩrĩria andũ aku, tondũ andũ matiendete kĩguoya. Ngai ndendete kĩguoya. Agire gũthura ariũ a nyina na Daudi nĩ tondũ mationanĩtie their level of courage. No Daudi e werũ-inĩ, mũrũthi wokire gũtambura akĩũtarũra, akĩonia Ngai, I'm a courageous leader. Ngai ndamũraga kĩguoya, na nĩkĩo Ken tuoka gũkwamũra, tondũ gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa meka ngema, we nĩwe wokire kuga nĩ ũrenda compassionate gospel. Kwĩna hunja ingĩ mũno nginya mena kora gũkũ, ona amwe gũkũ njĩrĩtwo nĩ ta atano nĩ twendaga gũka.